Nĩ atĩ tũkoretwo aba kwa ibinda rĩa thikũ, tũkoretwo aba thĩinĩ kwa ibinda rĩa thikũ 6, na no ngwĩre atĩ maũndũ matikoretwo mabũthũ o ona gũtuĩka no kuoya mathaa manini arĩa maobitha arĩa makoretwo gũkũ, mũndũ akoya ithaa rĩmwe akathiĩ akaburũka, ũngĩ agoka akamũrekereria. Koguo ũcio nĩguo mũtaratara mũgima ũrĩa ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere, na koguo na maya mothe no gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ marathiĩ na mbere o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Mwena wa Bomas of Kenya tũkoretwo aba nĩguo gũtigĩrĩra mwĩroreri wa Inooro nĩ amenya maũndũ mothe marĩa marathiĩ na mbere, na ndĩna mũruna wakwa wa werũ wa Nyambura, na nĩwe tũkoretwo nake aba twambĩte hema citũ. No nyende wa werũ ũtũtarĩrie, ibinda-inĩ rĩrĩ nĩ twakinya mũthia, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũthia, koguo maũndũ ta tũtarĩrie mũtaratara ũrĩa gũkũ gũkoretwo gũkĩthiĩ na mbere gũkinyĩra nginya rĩu atĩ andũ metereire nĩ ndagĩka ya mũico, kipindi cha lala salama nĩkĩo gĩkĩ rĩu. Thengi muno, Wandia wa Mũrĩithi. Ngeithia mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe angĩkorwo arĩ. Angĩkorwo nĩ kũrarĩ na nganja mũthenya wa kwanĩrĩra moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, nganja icio ngwĩciria cirathengio nĩ ndariri iria ci thĩinĩ wa nyũmba ng'ima ya Bomas, kuma kũrĩa kĩhingo-inĩ gũka ũguo nginyagia haha harĩa hararĩ ceceni nene ya gũtarĩra moimĩrĩra ma gĩturwa gĩa president. Maabitha arĩa maiyũkĩtie ũrangĩri wa Bomas kahinda-inĩ gaka nĩ a rũhonge rwa GSU, na magayanĩtio na makereka 3. Ikereka rĩa mbere nĩ rĩa kũrĩa nja gate-inĩ, na wĩra wao nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũtarĩ na rũtha rwa kũingĩra Bomas nĩ aikio kũraihu makĩria. Ikereka rĩa kerĩ nĩ rĩa maabitha arĩa marangĩire kĩharo kĩa Bomas, kũrĩa ngari iraigwo na kũrĩa guothe macini cia ta cia andĩki a mohoro cirĩ, na aingĩ acio nĩ arĩa mekĩrĩte nguo cia raia, nĩ ndũngĩmamenya, ona no wĩcirie mũndũ ti abitha wa borithi. No ũgitĩri ũrĩa mũnene ũrĩ haha tũrĩ nĩguo mũndũ o wothe ũingĩrĩte nyũmba-inĩ ĩno athũrimwo, makĩria arĩa twaingĩra ithaa ta rĩmwe rĩhĩtũku, twathũrimwo nĩ ti ũngĩ nĩ commandant wa maabitha a borithi a GSU, nĩwe ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩyo manyitanĩire na abitha wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno rũhonge-inĩ rũu wĩtagwo Sami Rioba. Mũndũ ũĩ maabitha acio erĩ nĩ aramenya ũgitĩri wa gĩkĩro kĩu ũheagwo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũragĩũka gũkindĩrĩrwo nũ nĩ commission ya IEBC. Wona waingĩra gũkũ thĩinĩ, angĩkorwo nĩ ũrarora he andũ mekĩrĩte thuti na mĩwanu mĩirũ na nyamũ icio cia gũthikĩrĩria tũciĩtaga earpiece, tondũ ona ithuĩ andĩki a mohoro nĩ tũcihũthagĩra. Maabitha acio ũrona gũkũ nĩ a rũhonge rwa GSU rwa Reke, the elite squad, maabitha arĩa me ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Na ũguo nĩ kuga atĩ kĩharo gĩkĩ tũrĩ nĩ kĩahĩa gũkorwo gĩkĩruta president, na nĩo ũkuona makĩmumagaria, ona gũtuĩka kahinda-inĩ gaka mũnini wa president nĩ tondũ wa gĩturwa kĩrĩa anyitĩrĩire agitagĩrwo nĩ maabitha acio, no angĩkorwo nĩwe ũgũkindĩrwo nĩ ekuongererwo maabitha arĩa mekuma gũkũ. Angĩkorwo nĩ Raila Odinga ũgũthurwo, nĩ ũkuona maabitha aya othe mecokanĩrĩria mamũrute nja, na andũ arĩa mekũingĩra nake haha, angĩkorwo nĩwe ũkwanĩrwo eta mũhotani, makiuma nja matigũkorwo makĩhota kũmũkuhĩrĩria nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa egũkorwo akĩamũkĩra. Harĩa gatagatĩ nĩ ũrona maabitha a rũhonge rwa wathani, maabitha a kawaida arĩa twĩkĩrĩte a nguo icio cia blue manyitanĩire na maabitha a GSU, nĩo magitĩrĩte harĩa ũguo nĩ tondũ wa ũrugarĩ ũrĩa ũkaga na mĩhang'o ya kwanĩrĩra gĩthurano. Nĩ no wone andũ mĩahũ yothe ya ũteti ĩ gũkũ. Nĩ ũrona atongoria a Kenya Kwanza mwena ũyũ, nĩ ũrona atongoria a Azimio la Umoja One Kenya Coalition mwena ũrĩa ma, rĩrĩa gĩthurano kĩranĩrĩrwo kaingĩ nĩ wonaga andũ marakara maumbũrũrũka makahana ta mangĩhanyũka kũrĩa gatagatĩ ũguo. Maabitha aya a borithi nĩ akũrangĩra hau ũguo, no ũngĩrora arĩa mararangĩra kũrĩa nĩ abitha a gĩkĩro kĩa igũrũ, to maabitha a kawaida. Ũngĩrora mahiga marĩa menamo ũguo nĩ ũgũtarĩria ikĩro cia ũgitĩri wa mũthenya ũyũ. Nĩ mũthenya mũnene, na dalili ici ciothe cironania atĩ hatarĩ nganja president ekwanĩrĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ ndaya, kuma o rĩrĩa campaign ciambĩrĩirie, mũthenya wa gĩthurano, ũtari wa kura gũkũ Bomas nĩ Ngucanio iria irathiaga na mbere, ũrugarĩ wa atongoria gũkũ makĩtigĩrĩra, makĩenda gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ mathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, o mwahũ ũkĩenda gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kura ona yagwo yora. Ũrarĩ mũtaratara ũrarĩ na ngucanio cia mwanya, ona gũtuĩka nĩ twaũrĩkia na thayũ. Ũndũ wa mwanya ũrahanĩkire ira, Wandia, na ngwĩciria nĩguo ũtũgĩrĩtie bũrũri wa Kenya gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, nĩ atĩ barothi wa America Meg Whitman ararĩ gũkũ thaa 6 cia ũtukũ agĩthũrima kũinĩkĩrĩra kwa mũtaratara wa ũthũrimi wa kura. Na tũkĩaria na ateti na ataramu matiganĩte a watho, maratwĩraga atĩ ũngĩona abithaa wa kuma bũrũri-inĩ wa Amerika wa gĩkĩro kĩu ambĩkĩte kambĩ yake gũkũ kwa ihinda rĩu rĩothe, tondũ araikarire kwa ihinda rĩa ithaa 1.5 agĩthũrima maumĩrĩra mau, aratwĩraga atĩ nĩ ũira mũiganu wa kuonania atĩ gĩtarũ kĩa Afrika, gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, bũrũri wa Kenya nĩ wĩthondekeire ithenya rĩa mwanya, ũndũ atĩ gĩthurano ta gĩkĩ no kĩgucĩrĩrie mĩtaratara ta ĩyo. Ũngĩrora harĩa gatagatĩ he mũthuri ũrĩa wĩkĩrĩte tai ya blue, ũcio nĩwe ũkoragwo wĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩtaratara obici-inĩ ya mũnini wa president, etagwo chief of protocol obici-inĩ ya mũnini wa president. Nĩ ndona mũthuri ũrĩa ũkoragwo wĩ chief of protocol obici-inĩ ya mũnini ya Raila Odinga gũkũ, nake ndĩrona arangĩri a Raila Odinga gũkũ, na nĩ ndĩrona arangĩri a William Ruto gũkũ, nĩ ndĩrona a maabitha a rũhonge rwa ũkinyanĩria a William Ruto gũkũ, na no ndĩrona maabitha a a Raila Odinga gũkũ. Na tondũ kĩhĩtahĩtano kĩu kĩrarĩ kĩa atongoria acio erĩ na mũno makĩria, no tũrona nginyagia ndagĩka ya mũico maumĩrĩra maratuonania atĩ kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ gĩa gũthimana icoka cia mwanya, na tũrĩmenya mũhotani wa mũico IEBC yanĩrĩra moimĩrĩra macio. Nĩkĩo tũraikara tũkĩraga a Kenya meterere moimĩrĩra ma IEBC. Maabitha aya othe mokĩte gũkũ na mwĩhoko atĩ mũtongoria ũrĩa matũire matirĩrĩire nĩwe ũgũkorwo akĩiyũkia ũhotani mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya wa Werũ wa Nyambura, na no gwenda gũkĩmenyithia mwĩroreri witũ na Kamau wa Kang'ethe wĩ mwena wa studio atĩ ihinda-inĩ rĩu tũkoretwo gũkũ nĩ tuonete ikundi itiganĩte igĩkinya gũkũ, wa Werũ, kuma rĩrĩa mũtaratara ũyũ wambĩrĩirie, rĩrĩa kura ciaikirio mũthenya wa Jumaine tarĩki 9, gũtirĩ mĩbango mĩingĩ yathiaga na mbere. Ona mũthenya ũyũ ũngĩ tarĩki 10, mĩthenya mĩbango ti mĩingĩ yathiaga na mbere. No rĩrĩa yakinyire thikũ ya 17, wonire atĩ gucia no ũndũ wa mwanya, commission ya ithurano na mĩbaka IEBC ĩrakorirwo ĩgĩtigĩrĩra nĩ atĩ maũndũ marĩa mathire igoti-inĩ makĩrwo thutha wa gũcokia riko, cira riko, nĩ atĩ mĩtaratara ĩno ĩrakinyũkagio kabora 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 nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na ihĩtia rĩngĩ ona rĩmwe rĩoneka. Na nĩkĩo mũtaratara ũcio ũrakorirwo ũkĩoya thikũ nyingĩ gũkĩra ithurano iria cianekĩka bau kabere. Na koguo ihinda-inĩ rĩu mĩtaratara ĩno nĩ ĩkĩthiaga na mbere, nĩrĩo tũronaga ikundi itiganĩte, tũkona ikundi cia bunjia, tũkona ikundi cia mabicobu magĩũka gũkũ maboya, kwaya nacio no tũronaga ikĩthiĩ na mbere na kũina. Na kwĩ bandũ ona barakinyire nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, andũ makoragia kwaya nacio nĩ ciakĩ, kwaya nacio mũretire kwaya kũu ithenya rĩa mwanjie gũtara kura, Wawerũ. Kwĩgucia kwa IEBC, tũngĩgũcokia thutha mĩaka 5 mĩhĩtũku, rĩrĩa Raila Odinga makĩng'ethanĩra na President Uhuru Kenyatta gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017, moimĩrĩra manĩrĩrwo makĩonania atĩ President Uhuru Kenyatta nĩwe wahotana. Raila Odinga athire igoti-inĩ agĩtetia moimĩrĩra, na moimĩrĩra ma gĩthurano kĩu magĩteanĩrio. Na angĩkorwo Akenya nĩ mararirikana, igoti rĩathanire gũtabanio gĩthurano kĩa Njoko na Raila Odinga agĩkĩgomera. No ciũria iria ciatũmire gĩthurano kĩa mbere gĩteanĩrio, wa mbere, kĩũria kĩrĩa IEBC yaremirwo nĩ gũcokia nĩ rĩrĩ: moimĩrĩra marĩa mwanagĩrĩra nĩ mwathũrimĩte? IEBC hĩndĩ ĩyo ndĩagathĩkĩte mũtaratara wa gũthũrima moimĩrĩra mbere ya ĩmanĩrĩire, na nĩkĩo rita rĩrĩ ĩragathĩkire mũtaratara ũcio. Rĩu IEBC nĩ ĩcoketie kĩũria kĩa rĩrĩ: moimĩrĩra marĩa mwanĩrĩire nĩ mwamathũrimire? Wa kerĩ, nĩ kwarĩ moimĩrĩra marĩa tuonaga TV-inĩ marĩa metagwo provisional results. IEBC ĩkĩũrio atĩrĩrĩ, moimĩrĩra mau ĩ moimaga kũ? IEBC ĩngĩanĩrĩra moimĩrĩra ĩ mangĩcoka atĩa matuĩke provisional results. Eh? Rĩu hau nĩho IEBC yakiugire atĩrĩrĩ, ona ndĩgũcoka kũmemerekia moimĩrĩra maya, na nĩkĩo ũtaramonaga TV-inĩ. Marĩa ũronaga TV-inĩ rĩ, nĩ ma gĩcigo kĩa ũmbunge. Yanĩrĩra ma gĩcigo kĩa ũmbunge, ĩgathiĩ na mbere na moimĩrĩra macio mangĩ. Wa gatatũ, igoti nĩ rĩacokire rĩgĩtua atĩrĩrĩ, cira-inĩ watwarĩtwo igoti-inĩ nĩ Maina Kĩai, rĩgĩtua moimĩrĩra ũrĩa moima kũrĩa matũũra-inĩ nĩmo ma mũico, matingĩcenjio. Angĩkorwo he mũndũ ũtaiganĩire agĩrĩire gũthiĩ igoti-inĩ. Na hau nĩho IEBC ngwĩciria andũ aingĩ maroiga ĩrahoteire gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Moimĩrĩra ũrĩa moimire kũrĩa nĩ yagathĩkire mũtambo wa gũtigĩrĩra atĩ andũ mathurana kũrĩa matũũra-inĩ na kura ciatarwo na moimĩrĩra manĩrĩrwo. Kimskit ĩna ũhoti wa gũtũma mbica rũrenda-inĩ na ĩrateithĩrĩria o mũkenya wothe ũngĩhota kũingĩra rũrenda-inĩ one, one fomu ĩyo ĩtagwo form 34A na ahote gwĩturanĩria moimĩrĩra, na hakuhĩ fomu ciothe nĩ irĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa poto ĩyo. Rĩu waragania ũcio nĩguo IEBC kahinda-inĩ gaka ĩhotanĩire, na yatũma moimĩrĩra mau ĩkĩra akenya no mekage mathabu angĩkorwo he mũndũ ũrakĩrĩ na haikĩkĩ, nĩgetha ĩkinyanĩrie mũtaratara wa gũcokia ciũria cia mwaka wa 2017. Ona gũtuĩka kahinda-inĩ gaka ũkĩaria na mĩahũ yothe ya ũteti ĩroiga atĩ bado kũrĩ ona ciũria IEBC ĩtacokirie gĩthurano-inĩ kĩu na gĩthurano-inĩ gĩkĩ ĩtanahota gũcokia, na ngwĩciria mamwe ma maũndũ macio megũkorwo marĩ mĩthingi ya gũthiĩ gũtetia moimĩrĩra angĩkorwo he mwahũ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtetia moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka ũyũ. Wawerũ wa Nyambura, korwo no ũririkane atĩ rĩrĩa commission ya ithurano na mĩbaka yabeire mũingĩ wa kwĩthũrimĩra kura ciao kuma o barĩa bothe mũndũ arĩ, ona nyũmba cia mohoro nĩ ithuĩ nĩ twabeirwo wĩyathi ũcio wa gũkorwo tũkĩthũrima kura citũ kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ithuĩ ta nyũmba cia mohoro tũkathĩkĩte. No ũhoro ũcio nĩ ũrakinyire bandũ ũranjia kũreta warĩ mwarĩ, tondũ ũrakoririe atĩ nyũmba cia mohoro ningĩ nĩ cianjia kuonania maumĩrĩra matiganĩte icigo-inĩ. Akenya maranjia kwĩyũria nĩkĩ twarora nyũmba ĩno ya mohoro tũrona maũndũ ngũrani na nyũmba ĩno ĩngĩ ya mohoro, na koguo ũcio nĩ ũndũ tũngiuga commission ya ithurano na mĩbaka ĩrĩa ikarire thĩ ĩrona Akenya nĩ matukanĩirwo, na ũguo maratukanĩrwo na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhokeirwo gũkorwo tũkĩrekereria maumĩrĩra ma mũthia. Koguo maikia ritho marona ndagĩka-inĩ ya mũthia maumĩrĩra marĩa ithuĩ tũgakorwo tũkĩrekereria twĩ ta IEBC mabota gũkaga kũringana na marĩa mararekererio nĩ nyũmba cia mohoro. Koguo ũtari wa nyũmba cia mohoro ũramba ũrakinya mũthia. Akenya ningĩ maronio maraga kuonio ũrĩa maumĩrĩra mareyumĩria thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro ta ũrĩa tũramemerekagia. Rĩu commission ya ithurano na mĩbaka ĩrauga no ithuĩ twĩna wĩigĩrĩrĩki ũyũ wa gũkorwo tũkĩanĩrĩra, na koguo ĩyo nĩ ĩmwe ya no tuge gatagatĩ-inĩ ka mũtaratara wothe wa kũthũrima kura ici cia 34A na 34B. Ũcio marathiaga makĩroraga tũmaũndũ tũnini tũnini tũnini, na kwĩ hĩndĩ ona kũrakinyire bandũ ningĩ kũranjia gũtuĩka mĩtambo ya IEBC kwĩna andũ marageria kũmĩthoga, no commission mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ithurano na mĩbaka Wafula Chebukati ararũgama arauga nĩ tuonaga ũndũ ũyũ ta ũkekĩka, na no twende kũhakikicĩra wa Kenya atĩ gũtirĩ na mĩtambo itũ o yothe thogothetwo, na koguo nĩ tũrĩigĩte mĩtaratara ĩrĩa twĩtaga backup. Koguo Akenya mũtikerwo kwĩna mĩtambo ĩthogothetwo ona vanini, ithuĩ nĩ tũrebangĩte ũrĩa ĩrĩa kũngĩhoteka. Wawerũ, ndiũĩ nĩ kũringana na wĩroreri waku ũronire commission ĩbangĩte na njĩra ĩrĩkũ? Ona mbere ya tũthiĩte hau, ndaikia maitho makwa kona ĩrĩa ndona barothi wa America Meg Whitman arĩ o gũkũ thĩinĩ wa Bomas etereire kuona moimĩrĩra ũrĩa mekuma. I mean, ngwĩciria ndigwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ithurano-inĩ cia na hau kabere twanakorwo na atongoria a gĩkĩro gĩkĩ meyumĩrĩtie kuona Akenya magĩkinyanĩria democracy. Na tondũ kwaya nĩ yambĩrĩria kũina, ngĩcokia kĩũria gĩaku na ihenya nĩguo tũcokie mwaro kũrĩ studio, nĩ atĩ IEBC ndĩnagiria mũno andũ gwĩka gũtara moimĩrĩra ma, tondũ na kahinda kĩrĩa na nĩ watarĩria wega moimĩrĩra mangĩraumire matahanaine harĩ nyũmba cia mohoro na nĩcio ciĩtĩkĩtio nĩ Akenya matingĩrakorirwo arĩ ũndũ mũthaka. No He honge imwe cithiĩte na mbere na gũtara moimĩrĩra, na ũgwati ũrĩa IEBC ĩroigaga warĩ ho nĩ tũrawona, tondũ o mũndũ kahinda-inĩ gaka aroiga nĩwe mũhotani. Waria na andũ amwe ahũyũ maroiga nĩo ahotani. Ta rĩu taira Professor George Wajackoyah arĩrire arũmĩrĩri ake atĩ nĩwe ũkũhotana gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Waria na Raila Odinga, waria na andũ a William Ruto, othe maroiga atĩ nĩo mekũhotana gĩthurano gĩkĩ. No nĩkĩo tũkoretwo tũgĩtĩtĩrithĩria mwĩroreri wa Inooro TV moimĩrĩra ma mũico me kũrĩ IEBC. Na ona andũ acio othe kũringana na watho, ona magĩkaga mathabu mao, gũtirĩ na mũndũ ũrĩ na ũhoti wa watho wa kwanĩrĩra mũhotani. Mũhotani angĩanĩrĩrwo tu nĩ IEBC, na nĩguo ĩrenda gwĩka kahinda-inĩ gaka. Na mĩtaratara yothe nĩ mĩarĩre, itĩ cia commissioner nĩ cithondeketwo wega, harĩa ato mũhotani ekũnengererwo certificate nĩ harĩre wega. Maũndũ mothe nĩ magathĩke magũtigĩrĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ riũa rĩkĩratha, riũa rĩgĩthũa, rĩathũa, Akenya moĩ president wao wa gatano egũkorwo arĩ ũ. Ngatho cia mwanya wa werũ wa Nyambura na Kamau wa Kĩng'ethe wĩ mwena wa studio. Nĩ tuona mebarĩria rĩu nĩ hĩndĩ manjia kũrĩkĩrĩra, tondũ ona kwaya rĩu nĩ makĩanjia ona kwambatĩria thauti, na koguo kwambatĩria mũgambo nĩ kuga atĩ ihinda-inĩ o rĩothe kwambĩrĩria rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra maumĩrĩra maya kuma kũrĩ commission. Na toguo ngũkũmenyithĩtie nĩ atĩ ũndũ ũrĩa ũkwamba gwĩkĩka mbere nĩ atĩ maumĩrĩra ma icigo cia ũmbunge iria iratigarĩte nĩmo mekwamba kwanĩrĩrwo, na marĩkia kwanĩrĩrwo maobithaya nĩ megũcokanĩrĩra ndundu ningĩ o rĩngĩ nĩguo rĩu moke na maumĩrĩra marĩ mothe. Na ningĩ ona no mabange kũringana na mĩbango yao manĩrĩre maumĩrĩra marĩa matigarĩte, na ihinda-inĩ rĩu manĩrĩre mũhotani wa gĩturwa gĩa president wa werũ. He kaũndũ kangĩ wandi andũ maratinda makĩũria, gĩtama kĩa Narok kĩrathire atĩa? Kĩrarĩ gĩturwa kĩa gavana kĩrarĩ kĩanĩrĩrwo mũthenya wa ira ceceni-inĩ nene ya gũturanĩria kura cia gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Narok, university-inĩ ya Masai Mara, na kũratuthũka thogothogo ũguo gavana ndananĩrĩrwo, na IEBC ĩratua itua rĩa gũka kwanĩrĩra moimĩrĩra maya gũkũ, na nĩ maranĩrĩirwo gavana mwerũ wa kaunti ya Narok nĩ Patrick Ole Ntutu, ararũgamaga na kĩama kĩa UDA, na marang'ethanagĩra hakuhĩ na kwa hakuhĩ na ũrĩa ũrarĩrũkagia tigiti wa kĩama kĩa ODM, Moitalel Ole Kenta. Ngatho cia mwanya, na koguo nĩ tũkwamba gũcokia mwaro studio, no o ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere makĩumĩragia mwena wa Bomas of Kenya, no tũkũthiĩ na mbere tũkĩmenyithagia mwĩroreri wa Inooro TV, na tũgakĩũria Kamau wa Kang'ethe atĩ wĩra mwĩroreri wa Inooro TV gũtirĩ kũndũ kũngĩ angĩamũkĩra maumĩrĩra maya ĩmwe kwa ĩmwe o tiga Inooro TV, na o ta ũrĩa ũkiumũkaga nĩ ta gũkũ kumagwo. Koguo reke twĩre mwĩroreri wa Inooro TV athiĩ na mbere na kwĩrorera nĩguo athiĩ na mbere na kwamũkĩra maũndũ o ta ũrĩa marabanĩka. Njoki mwaro kũrĩ we studio. Mundu gwitwo Macewadi wa Mũrĩithi mwena wa werũ wa Nyambura nĩ matita gũkũ kumagwo, na tweterere moimĩrĩra marĩa marĩanĩrĩrwo kĩwatho nĩ ũrĩa wĩna hinya ũcio na etagwo IEBC. Nĩ gũtiria tũratiriha twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji na ndagĩtarĩ Peter Mbae o kuma kũrĩa Naikuru. Nĩ wakĩigua andũ maretaragĩra makiugaga nĩo me mbere mĩena yothe. That's it. Mũhuhu mũingĩ mũno ũrarĩ nenda-inĩ citiganĩte, ndiũĩ tũkĩrĩkĩrĩria ũngĩtiga mũkenya na kiugo kĩrĩkũ tũgĩetagĩrĩra maumĩrĩra maya manĩrĩrwo? Ingiuga nĩ tũramũrekeire ũguo mũrekire kwanja gũkĩrĩ victory, no rĩu to Ngai nĩ watha nyingĩ, nĩ tũramũrekeire. Rĩu reke tweterere marĩa ma final. Wa kerĩ, wa Kenya arahoya maũndũ matatũ mau. Wa mbere, Ngai angĩenda reke gĩthurano gĩkĩ gĩthiĩ round one, tondũ mũkenya nĩ mũnogu kuma January, corona, economy na thikũ ici ciothe andũ marenda gũcoka wĩra. Wa kerĩ, nĩ tũrahoya mũndũ ũrĩa ũkũhotwo nĩ etĩkĩre. Mũkenya ũhoro wa gũthiĩ igoti-inĩ na kũndirĩ maũndũ mothe atĩ handover ĩgekwo November rĩ, ũcio no mũrigo ũngĩ kwĩ mũkenya. Korwo na ngatho na mũkenya ũrĩa wahũrire kura akĩĩtĩkia agĩkũhe gĩtĩo na gwĩtĩkĩra maumĩrĩra. Na wa gatatũ, nĩ twaigua timu ciothe anene me kũrĩa, timu ciothe cia mbere cia protocol, thigari ciao, na nĩ maramamenya na marĩtwa. Nĩ tũngĩenda mũno othe ana moke hau arĩa marũgamĩte nĩ matũhe gĩtĩo kĩu. Nĩ matũhe gĩtĩo gĩa gũthiĩ harĩa maikare hau, mathomero matokeo tũrĩa twathomagĩrwo cukuru, ũkerwo we nĩ woka namba 1 na 2, nĩguo rĩrĩ marĩkia hau mageithanie. Ũguo nĩguo Akenya mangĩenda. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa me gũkũ bũrũri ũyũ, arĩa matũteithia kuma thĩ cia nja gũka. Matiroka atĩ gũtwĩra tũngĩka, no gũtũteithĩrĩria process ĩno na tũhe special recognition, especially former presidents. Ũngĩona mũndũ atũmĩtwo gũkũ aika wiki 2 tu gũthiũrũka gũkũ na kũmĩco kwĩna thayũ rĩ, wa Mozambique, wa Tanzania, wa Nigeria, wa kũrĩa kũngĩ thĩ ingĩ nyingĩ, na arĩa matũmĩtwo kuma EU, arĩa angĩ matũmĩtwo kuma international observation groups, acio othe nĩ ega. Na mũico wa mũico, nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno haha makũithĩtie mwena Njoroge wa Gĩthĩnji, aingĩ mũno makacokia ngatho nĩ ũrĩa mũratwarithia maũndũ maya mothe nginya hau. Nĩ wega gũcokia ngatho kũrĩ Nĩguo, ithuĩ. Thengia, Ndingĩhota kumauga othe, no ahunjia makoretwo makĩhoya magĩtũragia Ngai arauga atĩa makinyĩtie, ithuĩ tũkamũria ona inyuĩ rĩ, hoyai Ngai mũtwĩre.